happy new month tukiuga uhoro wigi happy new month turakwira uhoro wigi mweri wa December gukorwo ni waigira uguo ni kuga ati twi mweri mweru na hindi ciothe ni ngwiraga ati calendar iria tukoragwo tugiukira nayo ro muthenya tugutwakinya December ona calendar ya ugima mwega wa mwiri no gwikoragwo igithie na uririkane tukoragwo twi governed ni ruhonge rugima mwega wa mwiri ruikaine ta World Health Organization kana WHO kana WHO na rukanyitana hamwe na ministry ugima mwega wa mwiri ni ngwiraga oro ya bururi no ruhonge ru ni ruo rutwathaga rugatwira atiriri calendar yo kindu igukorwo ihanona na muthenya wa muthi ya mweri 1 December ikoragwo ari uhoro wigi World AIDS Day na nguririkania ati hindi ciothe ni ngwiraga ati mena significance ya theme color ukorwo ati hindi ciothe kuri na uhoro wigi kindu giothe kiratwarana World AIDS Day koragwo ribbon yayo irugamirirwo ni red kana rangi wa red ucio rona thiini wa screen itu thutha wa murithi uria tugukorwo nake muthenya wa muthi na red irugaga atia makoragwo makimaanisha compassion kuiguanira tha kuri andu aya ona nginyagia hitari nginya uhoro wigi the feeling of compassion na kuonania empathy and also red igakorwo ni thakame iria tuhuthagirwo hindi ciothe urathie testing ya murimu wa HIV ni thakame ya kwitestagwo na red of course nitukiyo ati thakame ni ya rangi wa red haya then wa studio ni joni uranyona na ageni uria unguhiririe munetagwo murithi ni atuhete consent rutha agatwira ati ni etikirite tuthome na rugano rwake tondu ni umwe mwathiri wa kana tugiuga ati affected kana infected na uhoro wigi HIV kana ni HIV positive na agakorwo etikirite kwaria Wambui haha aumite kurugo mwena wa Kirinya getagwo Wambui wa Kimoro ndagitari na akoragwo akiraniria hamwe na ithui ni clinical officer na ni atuthomithagia maundu ma tuberculosis orodo mwena uhoro wigi HIV. World AIDS Day 2025 theme iria turarora ni overcoming disruption. Disruption ni kuga ati kidoro giothe kigiuka hitari gikurehe mihinga kana hitari gikuharagania hitari gi maundu maria mabangirirwo mega maguteithiriria kuhota guthomithia andu uhoro wigi murimu wa HIV na ningi tugacoka tukerwo transforming the AIDS response no kugia na response for example mundu arawerwo ati ni infected abiririe kugia na nayo ni tufatarite gukwaga kumutigira hau tukamufuata ni kuri nangi ni mekwaga ku respond kunywa dawa tufatie kumathaitha na kumakinyira ni kuri na response ya muthemba wa gatatu hitari gihe mundu guthie auge ni ndirenda hitari gi ukorwo ngikati angihusikana na maundu ta macio stigma na maundu ta mau ni oturerwo ri koguo ni turi na njira itiganite cia gu transmit na ici ni gutigira Wambui nigetha atutaririe makiria ende mbere yoguo karibuni sana. Asante. Thank you. Kenya peri na ladies first wampo tugeithie ni thengi muno Wambui mwiroreri wa Inoro TV ngenda gukugeithia muthenya uyu wa December 1 ga kwira njitagwo Wambui wa Kimondo koragwo de clinical officer kuria mwena wa Kirinyaga County kuria mwena wa Gicugu kuni kuo ngoragwo ngirwa na murimu wa HIV na TB na ngakorwo de involved na maundu ma community nigetha tuhote ku overcome the stigma and the maundu maria maroka ni magatuma tukuremwo ni guthie na mbere na kurwa na murimu uyu wa TB na HIV thiini wa muthenya wa umuthi. Good. Aya murithi tugeithie wi mwega mwiroreri wa Inoro TV kwa maritwa ni Francis Muriithi Ndegwa kuma Kirinyaga County AYP champion Kirinyaga County na bururi wothe haria waruma so go ni dauga AYP ni abbreviations simaanishaga adolescent young person living with HIV AIDS so lituruite na murimu uyu for the past 25 years currently I'm dina miaka 25 yeah na ukoretwo na murimu uyu kahinda kaigana atia kahinda ka miaka 25 uguo ni kuga waciarirwo naguo gikora naguo giitikira na nikio ndi haha muthenya umuthi. Good. Wambo tukihariwe nigetha twambe to understand atiriri HIV AIDS ni kuga atia na njira itiganite cioria mundu angigia HIV nigetha tungiakinya kumenya murithia ciarirwo naguo turumirire rugano tukorwo twina fahamu. Thank you muno Wambui. HIV ni murimu na ti murimu wa guka umuthi uthire rucio na HIV tukiario horo yayo tumitaga virus itagwo human immunodeficiency virus koguo iyo ni abbreviation ya kuga human ni kuga ati existaga ukoragwo wi thiini wa andu umaga kuri mundu umwe ugathi hari mundu uri ungi then kuga immunodeficiency ni kuga ati waingira thiini wa mundu ni utumaga immunity yaku kana hinya waku wa kurwa na mirimu ugathie thi
arafu nä ndå ĩno ĩtagwo virus kũrĩ indo nyingĩ cirehaga mũrimũ kũrĩ indo ciĩtagwo bacteria kũrĩ indo ciĩtagwo fungus no germs ĩrĩa ĩrehaga mũrimũ wa HIV nĩ virus ĩtagwo virus koguo tũkamenyithia tũkamĩta HIV na ĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ atĩa ĩingĩraga thĩinĩ wa mũndũ kuma mũndũ ũrĩa ũrĩ na virus ĩno nginya harĩ mũndũ ũtarĩ na njĩra irĩkũ njĩra ya mbere na ĩrĩa nene mũno na nĩyo ĩtũmaga ĩkorwo ĩkĩenea mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ kuonana na kĩmwĩrĩ mũndũ agakorwo nĩ mũrwaru na akonana na mũndũ kĩmwĩrĩ atekũhũthĩra kĩndũ gĩothe gĩa kwĩgitĩra ta condoms kana mũndũ atekũnyua ndawa ũgakora mũndũ hĩndĩ ĩrĩa monana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũtaranyua ndawa na matinahũthĩra mĩbira nĩ atuĩka wa kũgwatwo nĩ virus ĩno virus ĩno na mũndũ no aciarwo nayo tondũ kũrĩ kĩndũ twĩtaga mother to child transmission nĩ kuga atĩ ũguo atĩ mũtumia angĩkorwo arĩ mũritũ nena virus ya HIV no agwatie mwana ũrĩa akuĩte na angĩmũgwatĩria kũ no amũgwatie hĩndĩ ĩrĩa arĩ nda amũkuĩte kana hĩndĩ ĩrĩa araciarwo mũtumia angĩaga gũthiĩ gũciarĩra thibitarĩ na kwage kũbuatwo maagizo marĩa mangĩbuatwo hĩndĩ ĩrĩa araheo mwana kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arongithia mũtumia akĩongithia mwana ũkĩongithia mwana ũngĩgĩa virus ĩno kana ũkorwo wĩna virus ĩno nĩ thiaga harĩ mwana kũhetũkĩra iria rĩa nyondo rĩa mũciari nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ mũndũ angĩgĩa virus ĩno andũ arĩa methecaga kana ũgakorwo mũgĩshare sharp object ũgakorwo ta andũ arĩa methecaga ndawa cia kũrebia nĩ marahũthĩra cindano ĩmwe tondũ koraga andũ acio nginya mũndũ nĩ areruta thakame agekĩra akeĩkĩra akaruta mũndũ ũrĩa araigua ena ndawa thĩinĩ wa system yake akeĩkĩra na cindano imwe kana hĩndĩ ĩrĩa nginya andũ maratinia ndwara na tũnyoi ũmwe agetinia na ũngĩ agoka agatinia na kanyoi kau na rĩngĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtinĩtie nako auma mũrwaru koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marashare sharp objects no ũkore mũndũ ũcio nĩ agwatia mũndũ ũngĩ ũtauma njĩra ĩngĩ ya kũgwatanio nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arekĩrwo thakame Kenya nĩ tũgeretie o ũrĩa tũngĩhota atĩ thakame ĩrĩa twĩkĩraga andũ nĩ koragwo ĩkĩtwo kĩndũ gĩtagwo screening tũkeheria virus ĩno no kũngĩkorwo kũrĩ handũ harĩ na kawathe kanini mũndũ angĩkĩrwo thakame ĩkorwo harĩ mũndũ ũrarĩ na virusi ũkorwo nĩ wekĩrwo thakame ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ ĩngĩhota kũgwatanio ũhoro wa HIV kissing ndĩngĩtũma mũndũ arware virus ĩno kana kũrĩanĩra hamwe atĩ mũndũ nĩ ekũrĩaga na gĩciko gĩkĩ no ũcio ũngĩ nĩ arĩa na gĩciko the same gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgwatanio nĩ secretion iria ciumaga thĩinĩ wa mwĩrĩ ta semen blood nĩcio itũmaga mũndũ kana vaginal fluid nĩcio ikoragwo na concentration nene mũno ya virus ino. Yes. Thank you Wambo. Na rĩu ũguo tũgĩcoka hitarĩ ngĩgũka thaa ici mwĩroreri harĩ ũndũ ndiganĩirwo gũkwĩra tũkĩambĩrĩria atĩ kahinda-inĩ gaka harĩa tũkinyĩte tondũ ndĩrenda tũthiĩ harĩ Wambui bado nĩ ũhoro wa statistics no tũkerwo atĩrĩrĩ cases iria cikoretwo ciĩkuo rĩ 55 infections oro mũthenya nĩcio cironekana tucokere rĩngĩ atĩ oro mũthenya 55 infection cases nĩcio cironekana aguo nĩ kuga mũndũ wa mbere wa gatatũ wa kana magakinya andũ 55 nĩo maragwatania mũrimũ wa mũkingo oro mũthenya na ingĩ marauma ku andũ mahikĩte na mahikanĩtie makagĩa ndũgũ cia nanja yuthi ona nginya icio ingĩ nĩ iria twĩtaga other infections no hitarĩ ngĩ tũkiuma hau Wambu twĩna cases ingĩ kana statistics so far twĩku kũringana na statistics iria ciumĩte hivi karibuni re na irarekereirio ta wiki igĩrĩ thiru nĩ andũ metagwo NASCOP kana NSDCC acio nĩo marũaga na mũrimũ wa HIV thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ironania atĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio ũrathirire nginya harĩa tũkinyĩtie rĩ tũrarĩ na cases 20,000 no kĩrĩa kĩratũmakirie nĩ atĩrĩrĩ 41% ya cases icio iraumĩte kũrĩ andũ ethĩ kuma mĩaka 15 nginya mĩaka 25 koguo nginya icio igatũma twĩcirie atĩrĩrĩ andũ aya anini rĩ nĩ tũrenda kũmarĩria mũno tondũ hau niho cases nyingĩ iraumĩra andũ acio angĩ nĩ arĩa mahikanĩtie ũgakora andũ arĩa maikaranĩtie rĩ kaingĩ matithiaga gũthimwo tondũ nĩ wĩtĩkĩtie mũndũ ũcio mũikaranagia nake koguo mwaga gũthima ũmwe angĩhĩtania aume nja hanini acemanie na tũirĩtu tũtũ tũnini kana tũmwana tũtũ tũnini na nĩ tuona nĩtuo twĩna
virus iria nyingi ugucoka umicokie gwaku mucii na tondu ni mutumia waku kana muthuri waku ndari kwira utumire mubira ri na kiu nikio kindu kingi turamaka tondu andu matiratumira mibira na thiini wa mucii ndurira muthuri waku kana mutumia waku muhuthire condoms koguo ugakora transmission ingi ni ra happen thiini wa andu aria mahikanitie thiini wa bururi witu. Yes. Okay. Na gushira ni very sad tukimenya ati ndiramenya kana mweka research wa boy ni ndugu maragia ciana nja kana what is happening? Research ira twikite na ngona ona ngirwa na murimu uyu wa HIV andu ni mathiete nja muno ugakora andu ni marathie nja muno aria mari ihiko-ini na mathie nja makariganirwo ni maratiga atumia kana athuri thiini wa mucii na wathie warogota murimu o wothe nginya sexually transmitted infections ri ugucokia thiini wa mucii waku na thina uria uroka thiini wa gucokia wa mucii ri ringi utigire mutumia waku ena kana kanini karonga koguo woka wagwatia mutumia waku nari na kana karonga ri na ndari menya tondu we ni agwitikitie kana muthuri waku ni agwitikitie kana gaka ge gucoka nige kuonga mutumia uyu ari na virus na ire iguru muno tondu no hindi anyitwo tondu uri kunyitwo ni murimu wa HIV guthiaga atia virus yaingira thiini wa mwiri yambaga ku multiply ka guciarana na ihenya muno koguo ugakora mutumia uyu utigire mucii wathie na kuunja wa murehera virusi ri egukora ni agwatirie mwana uyu waku uri oronga tugakorwo nginya andu aria already mari hiko-ini na mari na ciana ni maragwatia ciana ciao na tutana break ndagika icio igiri twi nacio ni ndariri riku tungiona cia mundu wina murimu wa HIV AIDS? Hindi iria virus ino yaingira thiini wa mwiri waku ri kuri maundu mahapenaga na njuge kuri andu marugiaga dalili na ihenya kuri andu maikaraga mangikagia dalili ugakora mundu anyitwo ni murimu wa HIV muthenya ta wa umuthi kuri tu dalili tunini tumagira tugacoka tukadisappear tugacoka kumira ringi hindi ria mwiri waku wahinyirirekire na dalili icio ni ta iriku ugakora mundu ni anjia kugia na tuhoma tutarariho ukagia kahoma kanini ti homa nene kahoma kanini no geciria ni rukungu ni tondu kwina rukungu no ni undu wa virus ino yaingira thiini wa mwiri na mwiri waku ni wanjia kurwa nacio ugakora andu angi ni manjia kugia urugari wa mwiri ukagia urugari utaramenya kuri urauma ona wathondekwo ringi ukaga guthira ugakora andu angi maraigwa manogereire ukaigwa mwiri waku no kunogerera tu kundu urarutaga wira ni uraremwo ni kuruta tondu uraigwa unogereire ugakora andu angi ni marario ni mutwe ugakora andu angi ni magia na kindu twitaga skin rash ukagia na ngothi yaku ikagia na karash kanini na gatikaraga muno gokaga hanini gagacokaga gathie koguo kuria tu ni tudalili tukaga o uria mundu arathie na mbere murimu uyu ukiuragaga hinya waku wa kurwa na mirimu ri ugakora riu no anjia ku attract nyamu twitaga opportunistic infection mirimu minene gathie guka tondu HIV ni ri stage 1 stage 2 stage 3 and stage 4 stage 1 ni to mirimu tu ndario horo atuo karash kanini kahoma kanini kuharwo hanini gugacoka gugathira then ugathie stage 2 riu tumirimu tugathie tukiongorerekaga na riu ni gukondipendaga na hinya waku wa kurwa na mirimu uhana atia tondu kuri mundu ungigia virusi umuthi na aikare na virusi icio nginya miaka 10 na ndari onania dalili ona imwe kana ungi anyitwo ni umuthi thiini wa mweri umwe akagia dalili koguo ni kuringanaga na hinya waku wa kurwa na mirimu uhana atia na hindi ria wakinya stage 3 ni ria wanjagia kugia TB ukanjia kugia cancer ukanjia kugia nginya ironda cia kanua nene turonda tutu twa kanua tunini ni stage 1 wakinya stage 3 riu wanjagia kugia ironda fio cia kanua na mirimu ngi riu ukanjia nginya kugia meningitis hindi ria mundu agia ta mirimu ta meningitis riu uri stage 4 riu hau niyo twitaga AIDS riu we stage the final stage ya HIV. Okay. Yes. Good. Ni tugukathini wa gicunji gia keri tugukathini wa gicunji gia keri tondu at least ni gwendaga twambe ugu twamenya uhoro wigi signs symptoms twamenya uhoro wigi statistics na njira itiganite iria mundu angihota kugwatio murimu ni tugukanigetha turore mundu atestagwo ki na ngurie ni riria muigo kana ria muico wirega gukorwo ati we ni urathie kurorwo murimu wa HIV ndie kana ni ndirikanire gukwira ati thaa ici kwina watho thiini wa bururi wa Kenya ati thirikari ya Kenya yugite o wathie thibitari kana ni
urakoma kana ndurakoma test ya mbere ufatarite gukorwo gikuona ni must kana ni area compulsory ni HIV AIDS test nigetha ukorwo kiambiria kurigitwa mirimu yenge but makoro mabite kumenya status yaku ohoyoro kana directive ni rarutirwo niki tondu ndu ingine mararega guthie guthimwo murimu wa HIV AIDS turashuka gicunji gia kire nigetha nginya we unjire kana ni uri experience hau hanyuano na mundu murwaru ke stigma ni thiete thirite turamahandwa atia turashuka gicunji gia kire ndugathi hanene. Uigithia wa migunda ni ufataraga mitaratara mirumu nigetha ukuhe umithio. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa Dithemba mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ogeni Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited nderetine ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni nderetine ya mwanya. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Haya, leo tuna mugunda mweru Green Land Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyu turakwenderia 200,000 cash na 200,000 ma 50 installment deposit na 50 balance ukareha na mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na barana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wina title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444. Nekewe taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Uthoketie mutorera wakwa gacoka kwambia kunjuria niki? Ni riu ni thoketie utoro waku. Kaijekete atia kwaga guthikiriria. Yene ndirakwirite ndukagerie ukagatagate gakwa na nitia. Twashokereria welcome back gicunji gia keri na umuthi ni 1st of December na turaro horo wigi World AIDS Day kana muthe wa mukingo the othe twina muriithi uria ni HIV positive mwana keitu na getekira kwaria na ithu na miaka 25 na twina Dr. Wambui na noigwa netekira gututariria wega maundu matiganite megamaine na statistics or my signs and symptoms na maundu maria turafatara kumenya undu akomakania ni atiriri ati infections iria gwirire ati irahanika oro muthenya 55 o muthenya ni kuri na andu
eru maragia mukingo mari andu 55 no menye ici ni kesi iria cioikaine kana iria reported na ni ngwirire ati andu ambere kugwata murimo uyu ni yuthi andu akiri magacokerwo ni andu aria mahikite na makahikania andu agatatu ni tureta others na ya others ni kurerekana atiriri counties wa buina ni ho ndirenda undaririe ri ni gucokia maracokia condoms kana mifira ya kuonana kimwiri tene irakoragwo ati hita ringi ni kwageraga no rutha ici irakorwo ati oro ria maramitigire ni kuya maroya magacokia tondu ni ku expire kana hita riri ni thirire ihinda uguo ni kuonania atia andu matirahuthira mifira Wambui ngwenda kuigua woni waku nigetha tucoke tuke hari murithi tondu ndĩrenda mũrithi ambĩrĩria kwaria tutaenda mfululizo. Thank you muno mwiroreri. Wambui ni undu wa kieha muno ni tondu infection ici iraoka ri ni kuonania ati andu ni matirathũthĩrĩria maundu ma kwĩgitĩra ni moete uhoro wa HIV na undu muhuthu muno na matiga kwĩgitĩra na hari mithemba ya kwĩgitĩra ririkana wa mbere koragwo iri abstinence mundu okorwo nduri na mundu ikarote kunana na mwiri ya keri ikoragwo be faithful tutumagira ABCD ya mbere ni abstinence hari youth itu angikorwo nduri na mundu geria oria ungihota ukorwo uri o abstain ukorete kunana na mundu kimwiri nginya uri gia na mundu uria o status yake na mugathimo ya keri ni gukorwo ri faithful hau niho andu aria mahikite maroka na aria mahikadetie na aria makiri in the dating world angikorwo wina mpenzi waku ri tiga gwetha na kuuja korwo wi mwihokeku hari ucio mwinake na angikorwo ni o status yake ri ni negative kana positive ri korwo uri mwihokeku nigetha ugitire ucio mwinake na aria angi mwinao ya gatatu wa boy ni turario horo ya ni ya use of condoms na hau niho thina urokira tondu urakora andu aria ingiri matirahuthira mifira ya kwĩgitĩra marauga maundu ni mathie mathererete gutherera na ni undu wa kwaga kuhuthira mifira ri ona thirikari yaheana mifira ri ni gucokio racokio tondu andu matarakioya na yathie kuria andu mekiragirwo nigetha moke mundu ageteithia nayo iri ya buri ri tondu rimwe ni turona atiriri mangithie kugura supermarket Wambui ni ndirekaga ka research ngarora iria ina raithi muno ni ciringi 50 na riu ucoke ukorwo ni guthii urathie na nja koguo ndurahuthira gwaku koguo no urire harumu koguo kuongerera charge ya ciringi 50 ni mekuremwo ni kugura koguo mundu agakorwo thirikari ni irakuhe mifira bure no neyo thirikari iraheana bure mutirahuthira igakorwo ni gucokio racokio nigetha ndigatuika ya ku expire koguo tukera andu atiriri geriai o uria mungihota angikorwo no nginya muonane kimwiri thiei muhuthire mifira tondu mifira ni yonanitie ni 99% gukugitira kumania kugia na murimo wa HIV ya gatatu na ndiramenya ni tukwaririria handu ya kana niyo iretwo ABCD ya kana ni drugs angikorwo ni urona uri hatikaine ya kugia murimo wa HIV ni undu wa maundu ngurani tamariku ukorwo we mundu mwithi na ni umenyerete guthie bashi citurona mundu ni mathire house party na ugathie ukanywa ugakora maundu maria ureka nduraririkana uria urekire muthenya wa rucio kana ugathie ugakora ni wirekereirie ni ukomire na andu utari na mutaratara ni wega uthie thibitari okorwo ndungihota gucenjia mitugo yaku tha ici ri uthie ugire ndawa cia gukugiririria ndukagie murimo wa HIV andu angi tura encourage manywe ndawa cia kwirigiriria ni andu aria nginya meyendagia kimwiri tondu tutingihota kumagarura ri reke kahinda kao ga kugaruka gakinya ri mathie moe ndawa cietagwo prep cia kwigiriria kana na andu aria angi ni mundu angikorwo ringi ni wathecwo ni kindu aria mahutha unwethesha na kindu toi kana kina no ikorwo na virusi kana ringi ni wanyitwo kia hinya tondu ni turaririria horo wa sexual gender based violence no wanyitwo kia hinya thie kwe ndagitari na ni agukuhe ndawa cietagwo PEP koguo kindu gia kana gia kwirigiriria Wambui ni dawa no kindu kiria tura advocate muno tondu thirikari ni tuhete condoms free reke itutwikia kuhuthira condoms nigetha tugitire the new infections iria iraoka tutanathi murithi tondu ni ndirenda kuhe murithi ndagika nyingi pio tu flow na rugano rwake tugutesta ti horo igi HIV na ukwenda tutestage as many times as maigana uhoro wa gutest HIV wa mbere ni an individual mundu o ikinya we mwene we mwenyewe utari wa thie guthimwo thie uthimwo guthimwo thibitari-ini citu ni bure
wathie uge nie ndirenda guthimo gutire mundu ugagucokia uge ndungithimo ukauga nie kuringana na uria ndirenda kwimenya na kuma hau woe makinya kuringana na uria kwagirirwo guthimo tuthimaga kuri mithemba iri ya guthimo thibitari-ini woka ri tuthimaga na kindu twitagwo antibody test antibody test ni hari othiaga ukaririo ni ndagitari agakuria gitumi kiria urenda guthimo agakuria ciuria ciganona agagwika counseling tondu no nginya tugwike counseling ni undu wa result tondu no nginya tuku prepare ni undu wa result iria ikuma either negative kana positive tugacoka tukoya gathakame kanini tu gathakame kau karoraga antibodies ni kuga atia hindi ria virus yaingira thiini wa mwiri waku ri mwiri waku ni urekagiriria thigari cia kurwa na virus ino koguo turoraga kiria thigari ici irekereirio ni mwiri waku ri kana ni ironeka thiini wa thakame so turoraga antibody iria irarwa na virus ino hindi ria turathima thakame urutagwo gathakame kanini kiara-ini ikaigirirwo ka testa-ini arafu tukarora uria irambata kuringana na uria iguthima githimi kingi tuthimaga ri ni kithimi twitaga PCR PCR duthimagirwo thibitari ciothe and mostly thiini wa bururi witu tuthimagira kundu ta Kenyatta na mathibitari mangi private koguo PCR iroraga virus yenyewe iria ingi tukuroraga antibody thigari iria irarwa na virus ino ingi iroraga virus yenyewe na mostly tuthimagira ciana iria nini ciana iria ironga kana mundu angikorwo iyo ni rihagio hindi ria turathimira mundu ungi ungikorwo kuri mundu ungienda riu kwimenya biu amenye kweli ndena virus ino and mostly aria marakorwo magithie nja wa mabururi maingi ukathimirwo nyamu etagwo PCR thakame rutagwo igatumwo kana igathie special tole turoraga DNA uguo niguo turoraga riu virus iyo etagwo PCR yes good riu we muriithi twaruke rugano rwaku ni wetikirite we HIV positive first of all congratulations secondly ugetikira kumira we jamba tondu ndiraigwa ni uthite county to Kirinyaga itiganite gwitikira kuhe yuthi mwihoko watwira ati we na miaka 25 na wakorire wa shero na murimo uyu juria kiuria kia mbere ni kuga aciari kuma ri HIV positive na meho me moyo thank you wa mbere ni kuga aciari akwa othe matieho at the moment ni mapacire away na marohuruka hega o kuhurukago secondary juge matiahotire kabura ya gikuo kiao gutio no mwe ahotire guthie kwa ikinya ya guthie guthimwo okay getha menye status yake so ni nda menyekire status ciakwa afterwards after birth so nikuga challenge ino ni me phrase let me bude megana jireno it's like ignorance kuigino guthi thibitari tondu ungitwa gutara process iria mamenyanire kinyagia process iria mwana araciaro iyo process ni jiganu kila mundu akorwo amenyete ugima wake wa mwili tondu muciari ni arathi antenatal care true wakeri ni majority ya aciari itu atumia majority kwina ignorance igirite na majority or of them so merago ma take care of HIV prevention care me clinic-ini ciao no gakora mundu as an individual akoya ikinya nili ndero thie gatesto HIV na ndramea de muritu at the moment so nie ndingithi gutesto HIV na ndramea ni twarana na Kamau Choroge uguo so ndingithi gutesto so eo ni another cause ira cause young generations aria maraciaro mavuchap na gutwika HIV positive na ma access virus ino yeah aya riu njoke ngurie tiriri fine handu hahora menyera we HIV positive niwe mwene kana ni aciari aku kana how na dariri cia present iria ta ikorona uririkane okay ota mwana uria uyi guti mwana uyi dariri
So after my dad and mom pass out, they datigirwo na my shosho na guka. Na tia nini, ni akinya ngumi yako othe. So ni ajoire na kiria uigiriki munene muno gutigirira gasusu gake nikenyitia na kone rucio rwake rwega. So ni ageragia kuni develop slowly na kuni encourage. Yani kuhe mwihoko wa rucio niguo na kuhe mwihoko ahea mwihoko wake ni encourage aga kunywa dawa. No riu thina wari tia ni dawa cia wacokere kumenyera ha ni ciake. So na ni egwitikira kuhinguka gukwira nani soso akwa ndahiro soso mwega tondu woria ndagaga gukuhe. So otoria okira mundu ndungiunjira o muthenya we wita an individual o muthenya ni urahuthira painkiller na ndungiuria kiuria ona we wi mundu kiumbe ndirona undu utangiuria kiuria. So ni hakinyire muthenya o muthenya o ta mithenya ino ingi yuga ni soso ni ndawa ici ndiranywa ni ciake tondu wanyuaga cigana by then twanyuaga 6 tablets ni 6 yeah. Okay, by then twanyua 6 tablets tiga thaisi nowadays thaisi uranyua cigana thaisi nowadays mundu aranyua nyingi muno ndigiri nino ni thaisi ndirahuthira one tablet today. Yeah. No hindi wahuthagira ithathatu. Yeah. Riu wamwira ndukunyua amenya ni wagomera dawa wakibeana agomera dawa no ni arona gasusu gakwa no ndrenda kure na kamenye kahote gwiteithia rucio rwako. So ndianjikaririe thi na kindariria no kabura ndariria ni andwarire thibitari kweria go formulate njira mwafaka ya kwerethera tondu thibitari gukoragwo na support systems nyingi iria citeithagiriria andu gukorwo makimenya uria mahana miri-ini yao. Tumetaga ni HTS providers na LCNs facility ni situ na kwanza ndima appreciate muno without the group yo igwada taja uguo iri majority ya andu aria me bururi-ini uyu guti mundu unginyua dawa tondu itikaga a very big process gukanso mundu gwitikira na kwitikira ndugakorwo na ihenya na ndugakorwo na maundu marakugiragiria ugie na umiriru na weterere. So just ni ajirire by then ndali standard 5 ni wathimirwo riria akwirire ni wi HIV positive we ni woire kinyo ria mundu hithaga ugithimwo ni undu wa kurerwo ni susu ni ndamwitikitie na otoria uwi mundu ureretwo ni suwe ni ria muno upinge susu wanyu na ni ugukora no sorera kwira no fashiriri na rakwira no fashiriri nagi kudirectaga na njira iria yagirire. So ni ndakurite in that formulation ni ndamuthiguaga ndamwete not as my grandmother no ndamwete as my mom tondu nona nikiahete the love ya muciari no ni the funniest thing ginya thaisi ni nyona ta ndina mam na dad ginya thaisi ni tondu wa shushu na guka na tuokari tondu ni watwira wina miaka 25 mundu na miaka 25 ne jiguria kiuga torikite university tukiaragia ha studio ni gutuherugano runa nigetho turi atirire kuna changamoto iria ushemanitie nacio na nigetho shoke u encourage youth murithia ki encourage youth na ni gwenda guku encourage mutumia tanie muire tutanie ona ginyagia hitarege na korwe mukuru kugira ona hitarege no korwe irikaria murithi haha go genzi ona kana hitarege we munina nini etikira kuya ikinyana nigetho thimu HIV status yakuwa shimenya ni kuhota kwambiriria ikinya riegega makiria ndugathi haraya urikane muthenya 1st of December World AIDS Day hidaga tari kunene.
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Huu ni unga wa extra premium. Huyu ni athaka nani rĩu? Nĩ kamenyeri ketũgũkore. Nĩ mũtũre kũrenderia mwana we. Hey! Njokeria mbia ciakwa. Kanta iguaga. Ũmenyerete kuoneana kĩrĩa mũndũ atanatũmana nĩkĩ? Ni original. Original ke? Mwangarie. Ũyũ githĩ ti ũrĩa ũruga gũkoma koma. Eni. Na nĩkĩo njugaga. Premium ti premium angĩkorwo ti extra premium. Eni. Extra premium. Ĩrĩa kũbeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gũtigĩrĩra atĩ we na family yaku mũno ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na no ĩmwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Ĩrĩa sabati ciayo nĩ hũthũ na ciĩ cama. Kururĩra extra premium. Na nice pure pishori. Kuma nice rice millers. Moya. Tiri ni nice. She nice na nice extra premium. We mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Mũthenya wa kana tarĩki 4 wa Dithemba mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya 3 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Terry Maina kuma The Hubland Limited, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. This festive season, begin a story. Qatar invites you to experience a different kind of magic, where every moment feels new, every sunset feels personal, and every traveler is welcomed with warmth. Discover Doha with our festive Qatar getaway from the 23rd to the 28th of December from just $1,385 per person sharing. Explore the dunes and the inland sea on a thrilling desert drive with a barbecue dinner under the stars and wander through the charm of Souq Waqif, where tradition meets the modern pulse of Doha. View travel, moments that matter, memories that last. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwainĩ. Watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni. President Korea masivo mahũrane na nyanake iria irathoga thayũ. Thirikari cia matũra kũrio ithukĩre mbara ya HIV mbeca. We do not want any Kenyan to lose their lives during this festive season. Kenya kũrio magĩe na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ rĩrĩ tũrorete hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. Atongoria Nyeri kũingĩrĩra ngucanio ya marĩhi ma maĩ. Weta njĩra andũ othe a wĩra menaku. Eko Kiran. Monene, madam we gũkũ, ona andũ othe. Ihotete kuona CCTV no ningĩ ndĩrageria gwĩka ũndũ ũrĩa ũkũhota kũhe wĩra mwega na wa kũigana tutanacoka igoti-inĩ menyekane ndihĩtĩtie. We rĩu karĩkĩ ũreka savi ngwĩra ndũgwĩtĩkia. Famĩlĩ ya Dalmia ndendete ũhoro wa fani, no we wĩna ngũrani nĩ wendete fani.
promo, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. gicunjĩ gĩa gatatũ. Welcome back. Ũmũthĩ nĩ 1st of December World AIDS Day, na nĩguo tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro ũyũ. Tũkũririkanie atĩ nĩ tũrĩ na ũhoro wĩgiĩ theme itũ ĩrĩa nĩ ya mwaka ũyũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ transformation kũrĩ response ya ũhoro wĩgiĩ HIV AIDS, and also no wega nĩgetha hihi tarĩngĩ tũhote gũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ response, na no tũrera ũhoro wĩgiĩ disruption na maũndũ ta macio. Twĩna Wambũi mũndũ ũrĩa nĩ clinical officer akoragwo kũrĩ mwena wa Kirinyaga County, nĩ ũratũteithia oro ũndũ ũmwe ona nginyagia mũndũ gwĩtwo David Mũrĩithi, na Mũrĩithi nĩ HIV positive, 25 years of age, na akĩĩtĩkĩra gũkorwo agĩtwarĩria. Mũrĩithi, ngwenda tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku, na nĩ warĩkia kũmenya warĩ na mĩaka igana? Then ndarĩ 9 years. Yeah, 9 years by then. No rĩu after kũmenya nĩ kwagĩire na stigma around the community. So ugakoraga andũ yani matirenda engage. Andũ nĩ moĩ gũtiaga fununu. Kĩũrĩ kĩndũ gĩtagaga. So nona mamenya rĩu makĩgeria kũrehe stigmatization getha ndigane na ndawa irĩkũ. But my support system yakwa ya my grandmother nya ahotaga ku encourage nyendelee kunywa dawa. And also back then ngehota gũthoma my primary school, ngĩthiĩ high school, Ngai akĩndeithia ngĩthiĩ campus na ngĩrĩkia. But the campus I think nĩ ndacemanirie na a lot tondũ in campus nĩho ndanjirie ndingiuga my dating life nĩho ndanjirie. But nĩ ũkuona kwĩna challenge tondũ ũrarigo you are positive. How will you nĩ atĩ ũkũrũgama kwarĩria mũndũ mũgĩe ndũgũ na nĩ wamenya wĩ positive. But luckily ndiĩ kana nĩ Ngai anyendete kana nĩkĩ ũkĩona kamũndũ tondũ ndacemanirie na mũndũ. My first girlfriend ari negative. So we dated and ningĩmwĩrĩvĩrĩra tondũ the first thing ndaugire ndingĩenda mũndũ ahane tani. So the first thing twacemania niĩ ndariviraga the status of me. Na campus o ta ũrĩa ũĩ campus student comrade mangĩmenya you are negatively somehow different from them, nĩ manjagia kwĩyeheria etha rĩu magakũhe stigma. But the first days tondũ nona rĩu ndarĩ ndĩkirĩire tondũ ndiarĩ na a friend. Rĩu nĩ wacemanagia ndĩ campus gwakwa gũtirĩ kwaga andũ. Either moka gũthoma, either moka gũikara ũguo idora, gũtirĩ kwaga. But rĩu nĩ makoraga pills nyũmba, makoria ici pills kosi yake. Nona rĩu wĩ harĩa teenage ukamera ũcijari ici to ndawa icio nĩ painkillers na citihũthagĩrwo nĩ ũguo kila mũndũ. But nĩ ndadevelopire ũguo ngĩũria ndĩramera nĩ painkiller handũ hande mere na in the same group no kwĩna mũndũ ahana tani na ndarenda kwĩyaria. Na luckily enough in the same group kwarĩ na andũ atatũ twahanai rumwa haigana no rĩu aya atatũ nĩ metigagĩra kwaria ona ndawa ciao ndũngĩona. No nĩ maroka makona ndawa ici cihana ciakwa. Akageria rĩu gũkũria ciũria ũguo. No niĩ the funniest thing niĩ ona ũnjũrie kĩũria kĩrĩkũ nĩ ngũcokia na ngwĩre na ngũhe the correct thing tondũ
near that we get developed first by facility na my grandparents. So diari na guoya. So after open up na engage the friends, neho dagire yani like a group in the campus. Yani ako kata counseling. Ako ka agakuragia ciuria. No riu arenda arakuria kiuria akiuria for another person no aroria kiateithe no ni kiaroria. The first girlfriend twari nake ni amenyire ndi positive no riu ndatigite ndi na the surroundings ya friends. The majority of girls medaga tondu you are dating them riu marona wina friends aingi no riu ndiendaga uguo. So die akiuga let's do it and let it go. Akiuga de sawa. So I tried my second luck. Negedi through. No still mona na kimwiri da ni mohudirire protection. Ora tutiora dite kimwiri nake. Okay, wakeri. Wakeri tugicemania. Na kijitikira uria ndari. No ri ucio twanyitana ndahanire tora wa mbere ahire support system na kuni encourage nyendere kunywa dawa iriku so ndwakoraga ta my clinic ni tarucio umuthi egukuhurira thibu ona korweku no rarikana rucio no ragira twiti tusita twiti in our language ona ku in the clinic but the girl is negative na ginya tha ici no tradate na hoping so ni ugukahikia kau kahikie ko aire tu ekara kuririkania kiriniki muriithi kora thaka kau to uguo gari kuririkanagia muige mbeca cia kwiyaka so twathire uguo nake ni support na muri onake na turonake ni urona to gukahikia ndire na thina ni muri muona na kimwiri ni bujuge asa and it's not common tondu twagirie tweterere no bado no koraga aena area motivations ni arenda mu engage but nona dimwe ajiraga the best thing she's a nurse also ni apigiro ni her friends nona naragetha riu apigo no ginyo join hands umwoni ona wapigo I'm there, I'm in for you tondu no gitiga a person in that situation igukoro critical niguo ona but so far haria tukinyete well and good you're dating na uradate mundu HIV negative na gagwitikira na no wahurane na stigma ire he challenges gishemanite nacio na youth itu aturerikana ni 41% na hari andu aya atatu the three groups that are leading the infections hari andu 55 no igure group ya mbere ne ya youth ya kere married couples ya gatatu others na others wambo ne turiganirwo kuhutia tene rape cases iria ciongererekete especially andu mathie dunda ndonete ginya ministry of mwega mwiri yandikite into brackets dunda so ne challenges rikuonete ukwenda kwira youth atia kana mundu tuwe mucie taru twi jo example twi facilities majority a youth itu aria be bururi-ini witu tutietikirite kindu gia keri tutiendete kwimenyerera na kumenyerera mundu uri ungi iyo ni era cause high rates cia HIV nikio reigwa currently it's 41% young people ginya mugacoka mukaheo moto ya nywire turirikanie not moto really but a theme so na ithuĩ county itu tukagĩa a theme tugaga one race one goal ending HIV amongst young people ino tukoragwo tugikinyira ki turenda to build a generation iria iga produce offsprings iria say negative which is very possible to accept kila mundu angioya jukumu accept na oye jukumu ya kwitikira kuthikwo thimo netikire gufuata maagizo ma ndagitari maria kwi
So ĩyo no ĩteithĩrĩrie to reduce this spread ya HIV. The other thing ni ayuthi aitu ebujuge ni twendete sherehe majority of the youth, but sherehe-inĩ ici ayuthi aingĩ tutiũĩ kwĩrora na tuthiaga over tituthie. That's the thing ĩkoragwo tondu ũngĩrora ta campus students ni makoragwo na a lot of road trips. Road trips kuhappen na maundu maingi muno maria mamwe ni mega na mangĩ ti me tondu nĩ ũgũkora some are injected, others ni megwĩkwo maundu maria matekwĩrĩgĩrĩire na process-inĩ ĩyo mwĩ road trip mũtiũwaine tondu ũkoraga ni ũgũkorwo ũmwe nĩ Mũkikuyu, ũmwe umĩte Kiambu, ũngĩ Nairobi, ũngĩ Embu. Yani ĩtiuma community ĩmwe, so tutiũwaine. So twacemania tũgũka to join virus ĩno yanjie gũ spread amongst. No rĩu after ya join rĩ ndwauma road trip nĩ ũkuoya ikinya rĩa gũthiĩ thibitarĩ ndũngĩoya. So ũgũkorwo na ĩrĩa ignorance, niĩ ndĩrakendire na ndĩraigani, so maũndũ makwa megũkorwo atĩa. So ĩyo nĩ another way ũrakora ayuthi ni mara spread HIV muno. The other thing ni ignorance. Ayuthi aingĩ bũrũri-inĩ witũ ona arĩa tũrĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ moĩ ũngĩra mũyuthi ũka tũthime ayuthi aingĩ matingĩtĩkĩra. So egũthiũrũrũka ainũke ndegũka. So ainũka mũndũ ũcio nĩ aramenya nĩ ndatũmwo test na nĩ ndĩrecuku. So athiaga ka make sure nĩ nda engage na others, so aga spread the virus. Na nona majority of us engage sexually ndũngĩhota gũkorwo ukijishuku no agĩa na virus niguo. So ũkoraga rĩu nĩ ya transmit ũguo. The other thing ni the mother to child. Ĩyo nĩ njĩra ĩngĩ bado ĩra increase young people kũgĩa na the virus ĩno. So nĩ ũrakora atumia arĩa mohete nda kwa ihinda rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩtwo nĩ Ngai. So mũndũ ũyũ first kwĩ andũ matathiaga clinic area it's not very advisable in our country. Na no ni advice kila mundu woete nda kaidiri aje clinic early as possible. Gĩtũmi nĩ kĩ we clinic-inĩ ya antenatal nĩrĩo tũhotaga kũmenya we wita mutumia we wita muthuri wa mwana ũyũ status ciaku cihana atĩa, mwana waku egũkũra hana atĩa. So hau niho tugeragia kũgĩa na information ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mũndũ ũyũ kũheo care. Okay, ĩrĩa yagĩrĩire. Thank you. Wambo ndĩrenda tũrĩkie nawe na hihi tarĩngĩ hau twĩna ndagĩka icio igĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩenda tũ round up na kũkarĩa mũratambia mashinani right now, nĩ maũndũ marĩkũ mũrathomithania mũno tondu ifatwa nĩtũkorire nĩtũracokia condoms, then there is a question ifatwa nĩtũrakora others nĩ rapes na kĩ, then nginya mĩtugo nĩtũkĩrũkĩte. Nĩ kaũndũ karĩkũ tondu ndĩramenya ũhoro wa HIV nĩ uma mũingĩ tũtingĩrĩkio mũthĩ mũrĩthio na rũgano rwaku tũngĩenda kũigua, but ithaa rĩmwe rĩtingĩigana, but ngwenda tuĩke kaũndũ round up tũkũinũka nako mũciĩ. Thank you muno mwĩroreri wa Inooro TV na Wambui nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa HIV na theme ya world ĩraria ũhoro wa tũtigareke kĩndũ gĩtũ stop, tutidakareke makinya disruption iria ingĩũka makinya marĩa tũkoretwo tũkinyũkĩtie tũngĩrora thutha harĩa tumĩte nĩ haraihu mũno kwanjia gũcoka ho. Na nĩkĩo tũrenda twanjĩrĩrie o mashinani na arĩa marĩ mashinani andũ othe maoe jukumu ĩno ya tũtigacoke na thutha makinya marĩa tũkinyũkĩtie. Nĩ tũrageria kũrora nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manyihĩte nginya funding ĩgathiĩ thĩ rĩ, reke andũ arĩa already moe nĩ HIV positive moe jukumu thĩinĩ wa mũtũrĩre wao wa kũgitĩra andũ arĩa angĩ matikae kũrwara.
tondu hau niho tungihota kugitira new infection okorwo ni urathia clinic ndugatige guthie clinic no horo wa dawa tumaririkanie ne tumaririkanie atiriri thiini wa bururi witu twina dawa ndukauge ati gutire dawa kuri andu marauga atiriri dawa igugithira ndirakithie na mbere kunyua niki kwina dawa cigaina ndirendekia thirikari ni ireka mikakati yothe iria ingika gutigakinye handu bururi witu ni uraga dawa cia HIV undu ungi ingenda kwira andu aria ethi reke itoe jukumu ya guthie guthimwo na ngikorwo we we HIV positive ta mundu mwithiri tiga guthie kindu twitaga drug holiday ugakinya handu ukanoga ni kwahanekire ni wageire virus na tiwe weyetheire ni gukora wakorire ni waciarirwo na virus no tondu ni uikarite miaka mingi ta murithire niki kingituma wende mundu ungi atuike wa kugwatwo reke tuthie na mbere kunywa dawa uria kwagiriire na tondu dawa iriho na tuli assured unginywa dawa uria kwagiriire ni ugutura muturire muraihu muno no korwo wa gukinyaniria iroto iria ciothe warotaga ta mundu mwithi handu ha guikara uguo utige dawa utambie murimo wa HIV andu angi maugaga nie ndi HIV positive hatire bata wa kuhuthira dawa kana kuhuthira nginya condom reke ngwire mundu mwithi kana mundu wothe uranywa dawa cia virus ungiaga kwigitira no ugie virus ingi itaraigua dawa iria uranywa ngamboi-ini ni ndetikia tukagia na kahinda kangi ga kwariria andu aria maranywa dawa tondu no uge tondu already nie ndi na dawa ndi kwigitira no nginya wigitire tondu no uthie kuonana kimwiri na mundu ungi wina virus itaraigua dawa akwongerere virusi ingi itaraigua dawa koguo ni wega kwigitira na kunyua dawa cia kuria wagireire na angikorwo no nginya wonane kimwiri reke ituhuthire condoms thirikari itu ni ndorete kuna ni turona condoms cia bure na angikorwo ndurona icio cia bure ona thie na mbere ugure condom nigetha ugitire mundu ucio na to ucio ngi ona we wigitire na tondu Gen Z ni metigirite mahu kuri battery low matietigirite ihu na batariro no coro muhiu reke inde mwire atiriri virus bado iri okuo na hindi iria urona na kimwire na mundu no ugwato ni virus iri okuo na other sexually transmitted infection na ungigakorwo ni wathurumi wa kimwire ni mundu o wothe ri thie thibitari angikorwo ni urathire bashi cio twero ni muriithi turenda guthie na wakora ni urokire maundu utarabangite thie tutinge kuima dawa ni ugutuhenia ni condom ira bastire no tutigo kuima dawa tondu wendi witu ta madagitari ni gukugitira ndukagie virus uka kwi dagitari gutire hindi ukaga kuheo dawa ona wakorwo ni recklessness. Thank you. We will still support you. No nyende guguthikiriria makiria no twende kuigwa makiria no na ithwe ni tukoragwo tu na mathaa maria tuhetwo hata barira itu ya uria dagitari koragwo hetwo ro ithaa rimwe tunaniria thira murithi witu turoka ruracio kau kairitu ni turagira ntigwa ni kega kana ambo akaigwa tewe kau ni kega kau no nginya tukagira kau ni tukugira ni kamundu nginya ka sacrifice te gutigwa ni arata gagakwenda na gagautikira uria hana that shows a lot so the gather ni gutikira kwariria andu ethe na muthina mbere na wira ucio mwega muraruta team yothe ya dagitari twina uguku thiini wa studio ona nginya ria tuteithanagia na wira aingi muno makiria ni tukwiraga ati uge mwega wa mwiri ni kirathimo koguo tugutigira hau muthenya umuthi tukuririkanie thie withime please thie umenye status yaku tutige ukinya handu ati nginya thirikari iratwira ati lazima wabe uthimwo utanamukira matibabu mothe uguo ni kuga atiriri ni turamairiria guthie guthimwo nikio turekerwo mkazo utanekerwo mkazo ritamba we mwene wiyende uthie uthimwo HIV status yaku wimenya ni icagwa bui wa muturi na tuge gaya kurathime happy new month bye bye.